Ahuri a biacara thoko-inĩ ya Kangemi maugĩte matungirwo nĩ kĩmakorĩa mekũrokaga kũhingũra mawĩra mao thutha wa gũkora ibanda ciao iria irerĩkanagwo kwa hakuhĩ na barabara kũmomorwo nĩ andũ matoĩkaine na indo ciao kũiywo. Nĩ tũmakire rũcinĩ wa ũmũthĩ, nĩ atokĩrire twakora ibanda ciothe ihũrĩtwo. Na twakora andũ aitũ gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra. Ithuĩ nĩ tũrarigwo twĩhe ngaci cia Kangemi nĩkũ tũkũrora. Tondũ mathĩna matũkĩire rĩu nginya ũtukũ tũkĩorire rũcinĩ indo citũ cimomoranĩtio, amomori tũtinamona. Maugĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na wagwĩka kuona biacara ici nĩcio marehokete na matinaheo notithi atĩ nĩ ikũmomorwo ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩire gũtara hathara nene. Na tũtinaheo notithi ona ĩrĩkũ, na nĩkwa ndĩrakoretwo ndagĩra bado, na bado ndũrĩ hĩndĩ ĩthiraga na thikũ igĩrĩ kana ona bado ĩthiraga hakuhĩ na wiki igĩrĩ. Kĩbanda gĩakwa kĩrĩa kĩmomorirwo, o mũthenya nĩ nyendagia nginya 5,000. Na mbeca icio nĩcio njokaga ngacokanĩrĩria cigathomithĩria mwana. No tũmakire mũno gũkora ibanda ciothe ihũrĩtwo gũkũ makĩiyaga citoko cia andũ. Rĩu tũgakĩũria atĩrĩ, andũ mena marũni, ici nĩ ciana irohete kũhingũra thukuru, maya ndandũ itũmathiĩ kũ? Rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩingĩrĩre na ĩmonie kũrĩa megũthiĩ. No tũhoya thirikari tabathari ĩcirie andũ aitũ mũno, ĩmenye harĩa marĩendagĩria, kaba mambe macoke wĩra nginya yambe mabange. Rĩu nĩ kuona ikĩhoya atĩrĩ, ũrĩa mangĩgũtũteithia nĩgetha tuone ũrĩa tũrĩonaga mbeca citũ cia gwĩteithia, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a gũkua marũni. Mbica no ta ĩno barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Kangundo, kũrĩa rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha ruma na mĩhango ya kũmomora ibanda iria ciakĩtwo mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩno muoroto-inĩ wa kwararamia barabara ĩno na kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari. Rĩu ahũri biacara ya morotete thirikari ya kaunti na rũhonge rwa Kenha makiuga notithi ĩrĩa maraheirwo ĩrarĩ ya kahinda kanini. Wamekuja wametandika kila kitu hapa hivi, hakuna information yoyote imeletwa. Alisa hata watu wangekuwa wameambiwa warauke mapema watoe vitu zao. Walipatiana notice ya 45 hours, unatoa vitu zako 48 hours unazipeleka wapi? Tumepewa notice yenye ilikuwa very short notice. Wengine tumepigiwa simu tukiambiwa tukuje tuchukue vitu zetu zinabomolewa. Maugite umomori huyo ni utumite andu magana maingi matigwo matari na gwa kuroka. Undu uria maugite ibanda ici nicio mararorete iguru. Tumekaa jobless, watoto tunasomesha, tumekaa hapa for many years. Mungekuwa mnatutuambia tokeni hapa muende pale. Sio kutuambia tokeni. Tunaenda wapi? Kasi sehemu zetu za kazi mnatuharibia. Sasa sisi tukafanya nini? Kasi huyu watu vijana tukafanya nini? Hiyo ni kama ndo watuingiza kwa ukora. Juu wengi wetu wa jua kali wataenda kuiba huku. Wengine utasikia wameenda huku. Sasa tukafanye nini? Ahuri biashara makiria magana meri thoko-inĩ ya Kangemi. Rĩu matigĩtwo matarĩ na gwa kũhũrĩra biacara thutha wa ibanda ciao kũmomorwo nĩ andũ matoĩkaine. Ũndũ ũrĩa rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩingĩrĩre gatagatĩ nĩguo gũtuithania cira ũyũ. Ngĩribota Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kangemi, rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wambui wa Mwangi.